cia mwanya mwiroreri nitwacokereria mitambo-ini na twina Rev Maryann nio kandiga da tukorwo tugikenga kenga kwa ndagĩka iria ngai egũtũteithia na tũgũkorwo twĩnake haha nĩ mũtungatĩri wa kĩrathimo na nĩ njũĩ atĩ no egũkũrathima koguo wĩ harĩa ũrĩ nĩ wega rĩu tũtĩe ngai twambe tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ngai nĩgetha mũtungatĩri arĩkia gũtũhunjĩria tũgĩtigwo haha twĩnawe tũgĩkenga kenga na ndirĩ na ũndũ ũngĩingĩka rĩu thaa ici no kũmũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie na thutha ũcio rĩ agĩtwĩre kuma rĩrĩa twĩrĩgaine rĩ matwaranĩte atĩa na ngai Reverend no agĩithĩka mũno ndungata ya ngai karibu sana ngaigua gũkũgeithia ngacoka ngaririkana nĩ twahingĩirwo ngeithi ti kĩega ningĩ no kĩega andũ nĩ mamenyerete nĩguo ona ũndũ ũyũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ mararaha atĩ he kaũndũ ndutĩtwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ na kũrĩ andũ maramenyire kaũndũ mataroĩ kana kaũndũ matarecirĩtie no meke maracokire kũmenya atĩ no meke thutha wa kũbocwo gũtigithia ũrĩa marekaga nĩ korona koguo rĩ ũndũ o wothe nĩ ũkaga nĩgetha ngai agoce ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi tondũ warĩ rĩ rĩu ona andũ arĩa manyariraga andũ na moko rĩ arĩa mendaga kũnũha na hagi rĩ ndaragĩthirire ona hamwe yagĩkinya mũico hau no kĩama kũrĩkĩria ta andũ arĩa marĩa tene metagwo Isiraeli harĩa kĩambĩrĩria nĩguo na nĩ kwega mũno tondũ kwĩna thayũ thank you mũno na wĩ karibu sana ĩĩ tũtiĩrĩgaine nawe ona studio no itũ njerũ ndũrĩ ũrahunjĩria kuo maũndũ magĩrĩte kwagĩra gũkũ ĩĩkarokonaa nĩ hagĩra ningĩ makĩria na itũgũgĩtĩĩra gũkũ aca rĩu karibu sana na ngehoka nĩ ũkoretwo wĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ndĩna thayũ mũingĩ mũno tiga rĩu nĩ kĩũndũ kĩga korona na harĩ o handũ tũrakĩhutĩtie o hanini ahunjia na maũndũ maya mothe matiagaga tondũ kĩndũ twa mandĩkĩte nĩ bibilia nĩguo no makĩria ya mothe ndĩna thayũ tondũ ndĩ mũgima Jesũ nĩ mwathani nĩ amenyereire kuma kwĩrĩgana na rĩu ningĩ no kũhunjia tũrahunjia ngai ona rĩa tũrathiĩ tũtarathiĩ igongona-inĩ no kũndũ tũrahunjagĩria na tũkona wega wa ngai nĩ tondũ na ũguna Facebook tũrakĩrĩ okuo ũrĩa kũndũ tũrathiaga andũ ũrĩa atatũ na ngai areka wega kũu gũtirĩ ũndũ ũrakwamĩte no gũthaithana gũthaithana ithiĩ na mbere ũgeithie mwĩroreri rĩu mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV rũciũ nĩ rwa mũthĩ ndakũgeithia na ngĩthica wendo wa mwathani ngetĩkia wĩ mwega na wĩ mũrathime na ngetĩkia rũciinĩ rũrũ tũnyitanĩre hamwe twĩgwatanwo na nĩgetha tũmenyane makĩria ihinda nĩ iraya tũtĩrĩgaine no nĩ twacokerere mĩtambo-inĩ na ta ũrĩa mandĩko maugaga atĩ wendo nĩ rĩathani nĩgetha twendane ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũhunjanie twĩgwatanĩro marĩtwa makwa kũririkanio rĩngĩ njĩtagwo Reverend Maryann hunjagĩra itũũra rĩa Membre kanitha wĩtagwo Bethesda International Ministries na nĩ ngocaga ngai tondũ twĩ kũu nĩ kuo ngai atwaragĩria agatũhũthĩra na njĩra nene o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka haha no nĩ ngũkũhe namba yakwa ya thimũ waya kwenda kũnjaria tũgĩthiĩ na mbere na ndungata ĩno ya ngai Makumbi Pilot na nĩ njũĩ wamĩnyita nĩ tũkũhota gũteithania 0708 727 188 0708 727 188 twĩ hamwe mũno tũgate ngai sunday ĩno na nĩ ndĩramenya ihinda rĩrĩa tũgũkorwo twĩ haha tũkwaria na nĩ ũkwĩmenya karibu sana thengi mũno mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũka na gũtwĩra atĩ nĩ ũkoretwo wĩna thayũ na ũgagĩtwĩra atĩ nĩ wakena nĩ kũingĩra mũciĩ ũyũ thengiũ mũno o toguo warathimo nĩ kũingĩra mũciĩ ũyũ ona nĩ watuĩka kĩrathimo harĩ ithuĩ makĩria niĩ mũno tondũ niĩ nĩ niĩ ngũnyitĩte ũgeni koguo hĩndĩ ĩrĩa woka rĩ nĩ watuĩka kĩrathimo koguo nĩ ndagaya kĩrathimo ona ũndũ ũrĩa wangenia mũno makĩria nĩ atĩrĩrĩ ona na twĩ roho-inĩ ũmwe makĩria ĩyo mwĩra yakĩrigwo kaharĩ kwa mũthĩ karĩ bathidĩ areke kũrathi nĩ ndũkuona kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩega mũno mwĩroreri makĩũndũ hena ngai wĩ haha gatagatĩ-inĩ hena ngai mũingĩ ngai maũndũ make ndũngĩmamenya maritũ nĩ ma ngai nĩ gũtongoria nĩ roho wa ngai nĩguo hihi thengiũ mũno nĩ ndakena na ndakĩmenya atĩ ngai ũmũthĩ e hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũtungatĩra na njĩra ya magegania tatwĩre kaũndũ ũngĩenda gũcea na ithuĩ kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkũ nginya rĩu ũtatanaingĩra kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoretwo ngĩũka Gĩkũyũ mahinda maraya na nĩ tũkoretwo twĩ hamwe ona rĩrĩa gũtarĩ life na rĩu ngona ũmũthĩ ningĩ nĩ kwega makĩria tondũ nĩ tũronana na tũkaaranĩria ndanakorwo ngĩrĩ ũhoro wa magongona ma tĩĩri
ndana korogeri horo wa rurime na to nakwa tukeri horo wa kidu gitako kumeneka na ubini ogukuthini wa gikuyu na kuma hinde yothe ni ngoreto na andu matiganite fact na itaragi na andu memory maru ni ngite andu kegumune agwethe kuraya na ngagocanga itondu andu memenya ni maringira magongona ini na magoka kigongona ini kana magetha mutungatiri na ru horo uyu gatuika ni wagirira makiria ku ni kuririkana magongona twaragi horo wa mamatiri muno na ni ndirenda kutida tidiko hanini wa muthenya wa umuthi na ni morete andu ngi muno kona andu ni magire micii kona andu angi ni mathire mawira angi matoi ngai makimumenya makiria na ngagoca ngai tondu gikuyu ni ikite magegania tondu na kuria turi umuthi igongona ini kana kagona ini gitu kuria andu mokite mugaga hi ndi ndaku ni ngu tv ngirathimwo ndenda gucika hamwe nawe koguo ni nyonete wega wa ngai ona gwitikirika ona ngacoka ngamenya ati andu mahonokete ni tondu wa kiugo giki koguo toro uguo ona gukorwo ukiiguika nginya mabururi-ini ma nanja gukorwo ukiiguika nginya thi ng'ima kana wa andu othe ngona ni kiama koguo ndenda gwitikia mundu ureri wa umuthi ona kiria tuguthii na mbere nakio ni gigukuohora uri mbara-ini ana kana hihi maundu makuohete na nigetha tuthii na mbere na guteithania niguo koguo ndirakena ni kumenya ati twi haha nigetha guteithanie yes thank you mwana mutungatiri na ri muthenya wa umuthi ri nikwenda utwire ukwenda tuthii na mbere na topic iriku riu mwiroreri he maundu aragia uhoro wamo ma kirumi niguo na ndambiria uhoro wa kirumi kiaragia tiri he andu akinyi tukiaria kirumi kia mundu kiene na riu umuthi ndakwaria kirumi gitagwo giitura kirumi gia itura kuria waciarirwo tiri waku no gwitikire na no ukurege niguo ngiheana example hindi iyo andu mangiririkana he mandiko twathomaga ni kwenda gucokera tu o mwari umwe tu makupeirwo twithoma kiambiriria ithatu o mwari ucio umwe wa 17 na 18 peke yake nawe mundu murume ngukwira atiri tondu ni uiguire mutumia waku waria itunda ria muti uria ndagukandirie ngukwira ndukana ngikwira ndukana rie tiri ni ukunyitwo ni kirumi ni undu waku ugutura urutaga wira wa minoga niguo wonage gia kuria itinie kaiga atiriri tiri urimeraga ria na miigua na uririaga mimera ya githaka kiu ni kirumi kiria Adamu arumirwo we personally ndarumirwo no tiri wake niguo warumirwo akiirwo aririaga tiri wa githaka arigira miigua-ini aririaga nginya ta tuhuti twa githaka niguo gikukira kirumi kiugaga yani ndari kindu kiega akona na niwe ndirwa tiri muririaga na thino no ni mwarega kuigua uge wakwa koguo kiambiriria biu ri thina witu wothe wi haha tiri-ini tiri-ini uyu tuikaririe umuthi niguo umite nguo ino winayo niguo wiragwo atiriri enja tiri nigetha tuone thahabu enja tiri nigetha tuone kindu kiria kiega niguo kumaga maguta kana kindu giothe turahuthira thino kiumaga tiri-ini kindu kiria ngai atuheire ni muoyo no ishu wonaga augire atiriri mandiko mugaga thiini wa kiambiri maugire atiriri ni kugie ukigia mai ni kugie ukigia nyamu ukigia kindu giothe koguo kindu giothe tusabaibaga nakio muthenya wa umuthi tusabaibaga nakio tondu kiumite tiri-ini koguo mahinda maria tiri warumirwo na ni handu hangi makumbaitwo haigwite ta thiini wa Jeremia 22:29 ati we thi ino ni mega mundu uyu koguo undu uyu wothe uri o tiri-ini maundu maria mothe tukoretwo tukigerera muthenya wa umuthi me mbara me maritu me ma magigi maumite tiri-ini niki mundu murugi angienda gukunuha ataimaga tiri ucio wa kinyanga akawoya ucio niguo gukugereka mbara naguo na niguo gukuriria mundu angienda gukunuha ageragia tu njira haria wagerera na nigetha akunyarire koguo ndenda kwaria uhoro wa tiri na njira ndikandikiru hanini tiri wa itura riria waciarirwo kuga atiriri no wigire itura itura rina mbara gatura ndikanona tutura tutatheremaga matura meho uiguaga tu no mbumbara mbugiririo tuku na muthenya kwi matura mangi me mathina maritu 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 ati kundu kuu tiga marimia matheri tiga gutura uthia cibarua gutiri undu ungi kwi gatura makumbi pairoti kiroho itagwo wa umaraya utathiraga itura riu mahinda maria we waingira itura riu waremwo ni gwikura umenye gutura na umaraya uyu kwi gatura turaga na njohi na bangi itathiraga ukoraga hingo ciothe kana nginya kana kanini kamenyete kunyua gikombe gia njohi ukoraga tu muciĩ ucio wothe
gira na tuni todo wa johi kwe matoro ngeingira kole gutire githomo ando kuma tithomaga shukuru maiguaga tuna ri angi ona matikoro makenda kumenya itura todo ri arumeiro kiundu kiugutire guthere magutire ki na ru ningi githomaga tukani kiare hethina makiria gakinya handu hagakora itura ritire ginya muhunjia kana kanitha handu ngeigua ako gatura karume na gatura gaka gatire undu ngigenda gatiga waga nu mutheri kwitoro ngeingirira ukore gutigia ngobe kana mburi idu cia thakame gutire kindu kugia goro naki toro ni gatura karume kwi gatura ngeingirira ukore andu aria mai ku maticiaraga kana hiyo no ciana iria cia ciaro ikuaga urio yani gutura kuriraga mbirira mbirira giku githeri ngaririkana mundu wetagwo kana itura wetagwo Sodom na Gomora mwirore ni ugithie thome thiini wa ibuku ria Genesis 19 ni ukuona itura wetagwo Sodom na Gomora Sodom na Gomora ria gitura riaga muno ni itura ria guthira itura ria mwaganu mari moru muno mandikumugaga ni kuri andu makinyire makiumirira mundu wetagwo Loti matumitwo ni Ngai mari araika na riria andu kumamonire makiririria muno gukoma na andu acio mandikumugaga mari arume uria mendaga kumanyita mari arume kuguo kutharia wa itura riu wari wa iguru muno no ni atiriri Ngai agikinya handu akienda kuhonokia Loti na Iburahimu agikimera ni mukuma itura riri na riria makinyire ni kuma itura riu ri mutumia wa Loti itu ni ari wa thakameria na ni igirite thiini wake akinyire handu riria murumo anenehire akihura gituika ihiga ria cumbi mandi kumugaga atiriri andu aya matiatigire guthii na mbere Loti athire na mbere na rugendo na iritu ake mariri ndirenda kuga atia gatura gaka tondu kari na manguri na kari na gitumari kari na waganuri kari na maundu ma mataciaranaga ri kiundu giki Loti na ciana ciake maumanire thutha ona kio niguo mandi kumugaga tondu gutiari na undu ngimairigirire airitu a mathire gukoma na ithe o kiundu kiria kiumite Sodom na Gomora kianyita nyina na kiamutiga barabara nigio kiria gikinyita airitu aya makihe ithe njoi na magikoma na ithe niguo mandi kumugaga he gatura getheremirie hau getagwo Kamoabi kana Moabite kuu ni kuo andu acio maumite na gatura kau gatiatheremaga umuthi andu aria twina o ihinda riri tondu ni maremirwo ni gukura gatura karia mundu umite kana gatura karia wahi Tono uhike itura urari na maundu manene urari na kirathimo ukinye handu tondu kwina roho ria tawaraga kuria wanjie gukunyaria na gugukirira uthia ugathina nginya gukira andu aria ngira mwirori ni wega gwikura na gukura itura riaku na gukura tiri uria we waciarirwo tondu tiri ungikorwo wari muthahu thahu uyu gukuma thutha nginya kuria guothe uguthie mandi kumugaga atiriri ni kuri mundu umwe warathimirwo ni Ngai na ni kwenda uhuti oro hanini thiini wa ibuku ria Joshua Tauti oro hanini ibuku ria Joshua mwe mundu arathimirwo ni Ngai thiini wa Joshua Joshua mwe muhari uriku muhari wa mbere mbamira wa mbere wake na wa gatatu tu na riri thutha wa Musa ndungata ya Mwathani gukua Mwathani akira muteithia wa Musa uria wetagwo Joshua muru wa Nuni atiri Musa ndungata yakwa ni akuite tondu ucio wiharirie riu we mwene o hamwe na andu othe a Isiraeli muringe rui rwa Jorodani muthie mutonye bururi uria ngumuhe mwari wa gatatu ikaiga atiriri o ta uria nderiire Musa ri nindimuhete handu o hothe haria mugakinya na makinya manyu ungithoma yothe tondu nundu wa mahinda na mathaa ri ungimika ikuruke yothe ri ugaga atiriri Joshua akigira itura riri ria Jeriko ri eriwo ringira na uge munene muno tondu itura riri ria Jeriko ri nikigia tumaruthi ngoruru mamoro rwari na waganu rwari na maundu na yundu ta icio ciari Sodom na Gomora Ngai tu niendete andu amendagwo Isiraeli ri akiona mutikuingira itura riri na thina na mutikuingira mukore maundu maria mekuo mukuoya mathanduku mumaigirire ciande cianyu muthiururuke itura riu maita mugwanja na Joshua no gwekire akirwo nindirineanite mariko nigumo wega ni ndiri ne athite moko ini maku na riu guo mwakinyithia makinya to guo athoma na baitha to ni mwari gwatira no matiari gwatire oro guo to ndirenda kuga atia makobe pe tu nyumba ya wikara muthenya wo muthi agikuru ni agukombora ona koro hi nyumba yo ni yaku we mwenyewe muthingi ucio agikuru ndwa wa murire umenye ku magongo na meke to rira wagura gatiri ucio kwi magongo na mwene muci ucio amekire matari makirathimo rikire itire thakame akigura tiri ucio na wewe waingira wakorwo na makiro wa thamakaga kuria na tondu na hota kuuta ukuri makopitwa kwa kirumi gia tiri uria
Ona maũndũ marĩa ndanona, wa gũkorwo wanjĩtie na mathĩna,
Kwa
ona ndiroka ni tondu riu waitura uroka ni tondu wake kuigwa gacoka kariganirwo ucio ni ndu rabatara kurutira igongona kuri andu ignorant kana ni kuri andu mahuthagiriria maundu na mundu ucio uthagiriria maundu na kuma thina ini niguo tondu ucio we mwenye ni kuyendera ni igwa na matu ni yonera na maitho na ni ageriria thina uyu kuguo zo no tugire ni kurega rega kana ta uguthararu no ni atiriri ona ngi kinye miaka 10 ri ona ngi kinye miaka 10 na ri uru no ukamburia no na waga kumuria ri ni ukaria ciana iria ciara ani hoy gode ga tere ni ga kinyiria waga ni kuciaro rwa kana ni mande ko maugite kuo mundu uyu ri iyo ti ngoma ku ni kurega tondu ni mani ara igona ni arona no mundu ina thina urathikiriria ni akwenda kumenya muno makiria ingika atia ni getha ndi uhorithanie na ikuru kindu ki ni gya kuriganda imiti tirare ririkanira ri afati kuhurira muje thimu kana kwira mundu ngi amuririkanie kana usadi kinya ri athi kigongona ini na nguga tere ikuru mundu ucio fiu ena fata ndikuona ngiriganu uria mbere na ariganiru uria keri hiyo na ningi kinyaniria gatatu ri agakorwo hiya kenyera kigongona ini kuguo andu ni matige kuigino maundu maya ni matige kumahuthia tondu mekuo tha ici uguo turaria ri tutiroi korona ni guka niki undu kiramire hiro uguo kana ona marakara ma ngai tutiroi ni kuri andu muthio marakuire materigire ni magukua angikorwo we ngai ni aratuhonokirie ri wewe matigari ma ngai kuguo undu uria urabataraga gwika waiguite hindi iyo mbere ri wiki muthenya wa umuthi tondu ndu wira ucio rwaku ni ruriku maandiko makauga atiriri ri ati ngai niwe mwene muoyo na ngai niwe mwene gikuo kuguo angikorwo we mwenye ni akuhonoketie ri niki gigituma ukorwo ni uraigina maundu maya ni uramona nduri mari hi uragitio no we mwenye personally na ikorwo we na thina ri ndikuona uria ungigiririo kuingira kigongona-ini ngai aguteithie na aguteithure tondu ndigitha icio muthi ni mararia ni mawira gutire mawira angi ni marabutirwo ni makambuni angi riu na biacara ciao ni iria ihire thina angi ona ni marainukire ngucagi tondu waringi gukorwo gutire kundu mangithie angi maundu mao mararugamirio ro uguo ndugecirie ni corona urari ona thina ukiambiriria ni haria kindu kiragukorera ire kirakuguthora urimwo gikigima atiriria upia ikorwo ikiambiriria gya gukia maundu mothe o to guiga ni kuri kiambiriria ni kuri ibuku ria watho na ni kuri thama muthira maundu mau no toreze kiri kumitha tu yugaga thiwite ithure wiure kuri uthamaki uria ngerwo rurira na ni ukuna uria ngai gugwikira thengi muno he mundu wetagwa Isaac aranjira tutaririe kanitha waku ukoragwo ku kanitha witu ukoragwo Mebre ungihamba ngari umita Nairobi kuhamba ngari cia Kahawa West muiguru petrol station itagwo ya Gaf itwa haria twaikaraga barabara ni twathamire tukigeingira handu thiini na witagwo Bethesda International Ministries na rĩu ina namba yakwa ya thimu ni ukunyitia tukoragwo ku muthenya wa keri na wa gatatu ona wa kana na ku muthenya wa Sunday tukoona service njega na ni twaranagiria wega hamwe nawe no ngenda rĩu kwaria one on one kenda muthenya ucio wa keri tugwikara thi twaranirie na ni tugũteithania tondu tutithanitie na andu aingi thengi muno ndenda kuguthomera ndumiriri yo haha ta 10 uguo ni nyingi muno ni magana no riu no nguthomere cigana ona no na thimu ni marahura haya Esther thathi aratwira ni arakenio ni kihunjio giaku na emwe na wanaroko gicuru wa kahua raini akaiga ekuria mwena wa raini banana na akaiga urathimwo muno na ke Yunis wa saluni araiga ati saluni etago kajiko salon na ndaha arakenga kengera na ke mundu gwitwo David Kiarie akaiga ni arathimetwo muno ni kihunjio kiu mwere Zack na akaiga na ake akaiga heka undu amenya ataroi mere mugaka na ake akaiga kuria mwena wa Zimaman na he mundu uretwo David Kiarie aratwirorera ekundu gwitagwo Subukia kuria Naikuru na chao siria liwa Samata na ake agaiga atwirorera e Samata kundu gwitagwo Nyandarua County ndamiriri ni nyingi muno Esther Kimani akaiga kuo muno mundu ugwitwo Jane wa Githurai na ke mitambo-ini muno Ruthu Mwangi wa Igikiro nake mundu ungi haha uretwo Njoroge wa Arusi akaiga e mwena wa Baba Dogo ndamiriri ici ni nyingi na ndihota guthoma ciothe ngituvuga tungi Msafi akaiga nake aratwirorera ekundu gwitagwo Uthiru muthwa na mundu wetwo Esther Maina akaiga nake no gukengakenga mwini uretwo Dorcas akaiga ngeithia ndukate iyo ya ngai muno Dorcas Mwangi haya thengi muno na ndu ni aingi muno mugeithie muno Karadi Ng'arua Laikipia County nikuo ndiramwirorera haya Sandi wa Ciko nake akaiga e Nakuru County
na mudugeto geberia muhujio sio muno ni aturathima muno no wa monika wa electronic haya era wodo ogeto araiga eda dora Peter Mwangi eda dora tuzidegwa wa kikuyu nake arake gakegera kikuyu nake aike muno tumirini ni magana na magana na nake hutia osiga nona ise ikele kutigo kisitho mani tondo ni ndikirio guko rin tukirikiriria ni watwira kanitha wi haria meble na waiga stage yo eta kwata uke ha gas petrol station gas petrol station eh ha we stu ikuru ko hanini uke ni faro hospital ni ha ukienda umete na thika kana ruiru uko iwo stage yoro yo ni ha uke ho rathimo ona ndore me ha stage ya gari ni ngura kanitha itu hari yori tuikaine Deki muno na ngai akurathime na githindu gucoka ringi ni gucoka ringi tondu maundu ma matigithira ni maingi muno ni maundu ingira tuithithanitie ni tondu mudu genera fatara guteithika ni matura mathina matura maru matura menya maru na mudu one menya oi ni guteithika ni getho te guthina mbere Ah, nicho ino ya detele kore tago wako wapararyo. Nitinu ya detele muno, muno, nero chakra muno. Ibradi yekana mweno olio gineo kututa hivya na Akoro hakuhino ujire, ibrara ajira lwe sawa, kwa hivyo niyago tuwekirira. Leo ndire datu hige na mahoya, nitodo wako kidero horosho kana hii, nitodo wako heri ya mudo wina kirumige itura, na darame nyaga, nika datu muti gito kani, asoke oke kani daime, nika da aruta igogo, na aruta igogo na ali, kirumige ukira mumeta dhuda, kitu ike liyago tira. Ineguwa. Mudo le lide da guwete kia vasi, shoto haya na nigu di guidome na makiria, na ugisira mako kweto nigu sokerira lige. Kia bereria emu emu ala liwe. Ngeto makobe pilot tuikirie na rwimbo rwitagwo wakwa barario nitugucoke